Na manager nĩ ĩkoragwo na kĩ no ũmenye we nĩwe manager wa maũndũ mau mothe mũtũrĩre-inĩ waku wĩ ta mwana wa kahĩĩ na ũkamenyaga nginya nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩoneki na kĩoneki kĩu rĩmwe nĩ wandĩkaga nginya ũkaiga atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkinyĩria kĩnaĩ nĩkĩ kĩragiria ndĩgĩkinyĩre na mathĩna marĩa moka gĩtagatĩ-inĩ gĩa barabara njĩkaga atĩa macio nĩmo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ na mũndũ ndĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩwe wandĩkĩte mabuku maya merĩ na ndiũĩ kana nĩ ngũcoka ndĩmacarie nĩ ona ndahota kũmoya wega na mbica nĩgetha ũmone wĩ kũrĩa mũciĩ nĩ ngũkuonia nĩ mabuku merĩ rĩmwe rĩtagwo rĩmwe rĩretwo Your Character, Your Success, nayo ĩngĩ nĩ Improving the Quality of Leadership in Your Group. Maya nĩ mabuku merĩ mandĩkĩtwo nĩ mũgeni ũrĩa ndĩ nake gũkũ na makĩria akoragwo akĩrongoreria akoragwo na bias ya ciana cia mũndũrũme kana mũndũrũme macio nĩmo tũgũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Reke ndĩmũnyite ũgeni tondũ we ũngĩkorwo na kĩũria wĩ hau ũrĩ kũu mũciĩ namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya nĩyo 22488 ona ũngĩthiĩ harĩa Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji no tũgũkorwo tũkĩaranĩria ningĩ ona Facebook page ya Inooro TV ũngĩrekereria ndũmĩrĩri yaku hau nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrũmĩrĩra mathĩna marĩa hihi mwana wa kahĩĩ aragerera nĩ marĩkũ no kĩnyambe menyithanie kana ngũmenyithanie na mũgeni ũrĩa ndĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Zachary N Kĩgathĩ. Nĩguo. Zachary N Kĩgathĩ nĩ kuga atĩa? Zachary N nĩ? Zachary nĩ kuga Zachary Nyaga Kĩgathĩ. Oh, Zachary Nyaga Kĩgathĩ. Kĩgathĩ kwanyu nĩ kũ? Kĩgathĩ gwitũ nĩ handũ hetagwo Gaikundo, Tambaya, Mũkũrwe-inĩ, Nyĩrĩ. Koguo ti ngĩriga tondũ Mũkũrwe-inĩ nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ nyendete mũno. Karibu sana. Asante sana. Ta tambe twĩre maũndũ manini makwĩgiĩ marĩa hihi ona hihi mũndũ angĩgũra ibuku rĩrĩ rĩaku rĩ no amũmenye na ndĩrona wĩ wa nginya kanitha wa PCEA. Ĩĩ. Ehe, ta twĩre. Ĩĩ, thank you. Rĩu rĩtwa nĩguo ndauga Zachary Kĩgathĩ na ndĩ mũhonoku na makĩria ma ũguo ndĩ elder wa kanitha, mũthuri wa kanitha wa kanitha ũyũ wa PCEA. Ndungataga kũu parish ĩtagwo ya Tambaya Parish thĩinĩ wa Mũkũrwe-inĩ Presbytery. Nĩguo. Rĩu ĩĩ. Karibu sana. Thank you. Ũthomeire kĩ hihi? Rĩu originally thomeire ICT kana IT sana sana ũkĩmĩta nĩ telecommunications engineering na nĩ ngoretwo mũno mũno makĩria ngĩruta wĩra na rĩu thutha wa gũkorwo na ngĩruta wĩra mũingĩ mũno no thutha wa gũkorwo ngĩkĩona challenges ici iria igũmĩire mwana wa kahĩĩ na pia gũkĩona ngĩrĩ ũtungata-inĩ wa kanitha rĩu ngahutio mũno na ngaigua nĩ ngwenda gũkorwo ngĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wa challenges cia mwana wa kahĩĩ. Ĩĩ, koguo PCEA Tambaya Parish nĩkuo ũkoragwo. Yes. Ĩĩ, karibu sana. Asante sana. Na nĩguo nyitĩtwo ũgeni. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere haha na ngwĩhoka ti rĩa mũico. Nĩ rĩakwa rĩa mbere noguo wauga nĩ arĩkie ũgakora Njoroge atĩ mwana wa kahĩĩ no thĩna agĩkarĩkia. Rĩu ningĩ arĩkia oke ũhoro-inĩ wa gũci ma challenges nyingĩ kũingĩ ũgakoraga atĩ mwana wa kairĩtu nĩ aroka ahĩtũkĩte ahĩtũkĩte athiĩte. Rĩu empowerment ya mwana wa kairĩtu ĩgakorwo ĩrĩ high na nĩ wega ũguo nĩ tũkoretwo tũkĩrũĩrĩra mũno ona mwana wa kairĩtu gũkorwo arĩ empowered no rĩu imbalance ĩno ĩkarehe thĩna. Rĩu mwana wa kahĩĩ agagĩthiĩ akĩhĩtũkĩtwo ahĩtũkĩtwo ahĩtũkĩtwo na tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ bwana Njoroge atĩ mwana ũyũ wa kahĩĩ twatiga na thutha ũrothiĩ ahĩtũkĩtwo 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 nĩ kairĩtu nĩo marĩcoka gũkorana kũrĩa mũciĩ tondũ rĩrĩa marĩkinya atĩ mwanake nĩarenda kũhikania na mũirĩtu nake nĩarenda kũhika nĩ marĩthiĩ ningĩ magakorana mũciĩ na wa wakorana mũciĩ ũcio no thĩna ũngĩ tondũ mũirĩtu ena empowerment kairĩtu nĩ gathomu kairĩtu kena mbeca ciako rĩu rĩu tira tira tene gwagĩkoragwo atĩ Tene ũkagũrĩra chips. nĩ Nĩkarehera bill, nĩkarehera bill. nĩkarehera kahota kwĩrĩhĩra bill Ĩĩ. rĩu gathĩna kanini ka mwana ka kũgiana hanini ka mwanake ũyũ na mũirĩtu ũyũ ũgakora rĩu no thĩna matirahota gũikarania makinya mũciĩ rĩu na tondũ wa ũguo rĩ rĩu mwana wa kahĩĩ rĩu agathiĩ ũguo acoketio na thutha na thutha na thutha gwĩthikĩra na nĩkĩo marorera bwana Njoroge marorera ndawa-inĩ cia kũrebia makorĩra kũu ũguo na maũndũ mangĩ na mĩtugo ĩngĩ ĩrĩa ningĩ ĩtaraguna rĩu mwana wa kahĩĩ agakorwo no kũhatĩrĩrio kuma kĩambĩrĩria gũthiĩ hakuhĩ o nginya mũico na nĩkĩo bwana Njoroge rĩ nginya athuri marakua tene marakua mbere mũno gũkĩra atumia nĩ tondũ wa stress tondũ ararigĩrĩria na harĩa mĩaka 50 ĩgĩkinya rĩ mĩaka ya retirement rĩ ararigĩrĩria kũgĩa na ironda cia nda kũgĩa na mĩrimũ ya stress maũndũ macio mothe makamũgũmĩra mũthuri arakua tene. Correct. Ta reke ndĩyũrie atĩrĩrĩ, njiguaga andũ othe rĩ, all men are males but not all males are men. Yes. What makes a man? Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ atuĩke mũndũrũme? Kana kũringana na maũndũ marĩa wonete na ũguo ũkoretwo nao nginya ũkĩtirithania nao kuma marĩ anini, nĩ tondũ ũrakĩmoera me harĩa kwanyu mũmetaga atĩa? PCEA metagwo atĩa? Njama. Twana twana tũnini twana tũnini nginya magĩgakinya njama. Ĩĩ. Ĩĩ, kana kangĩ kaima harĩa gakinye njama mũramoya atĩa? Nĩkĩ gĩtũmaga ũcio atuĩke atĩ rĩu nĩ mũndũrũme mũkinyanĩru? Thengiũ mũno Njoroge. Rĩu ũndũ ũrĩa mũnene mũno wagĩrĩire mũnene mũno ũkũbatara kũnyitwo wega nĩ kana ũgũtua mũndũrũme, not all males, I mean, all men are male, not all males are men. Ũndũ ũrĩa ũngĩtua mũndũrũme atuĩke mũndũrũme, number one nĩ kwĩmenya. Emenye, na kwĩmenya kũu ũguo rĩ, kwĩna maũndũ marĩ ho maigana ũna. Na wa mbere rĩ, nĩ atĩ mũndũ ũyũ agĩe na kĩoneki, akorwo na kĩoneki. Rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ kwaga kũruta andũ ona nginya andũ agima, to mwana ũyũ wa kahĩĩ, nginya to mwana, to arĩ mwana arĩ mwana nginya andũ agima, nĩ kwaga kũruta andũ ũhoro wa leadership na makĩria personal leadership. Mũndũ amenye atĩ nĩ arabatara kwĩramata, eramate we mwene na ũmũndũ wake. Rĩu kĩrĩa kĩrabatarania nĩ atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ arabatara emenye we mwene, na kwĩmenya nĩ kuga atĩrĩrĩ, agĩe na kĩoneki kuma arĩ o kanini, amenye atĩrĩrĩ, kĩambĩrĩria gĩakwa nĩ gĩkĩ na harĩa ndĩrenda gũgakinya nĩ handũ hana. Na ũkĩrora maũndũ macio mendaga kũrorwo na wariĩ, ũmenye atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ ũgima wakwa wa mwĩrĩ, ningĩenda mĩaka ĩgakinya 50 kana 60 rĩ, ngenda gũkorwo hana ũũ afya, ũhoro-inĩ wĩgiĩ afya yakwa. Ũcoke wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo rĩ, nĩngwenda nĩngwenda no nyende atĩ mĩaka ĩgĩgakinya mĩaka 30, mĩaka 40, mĩaka 50, ngenda ngorwo nginyĩte haha ũhoro-inĩ wĩgiĩ gĩthomo gĩakwa. Maũndũ macio mothe ũkĩthiĩ ũkĩbalancaga, ona ũngai oho wĩna ũgĩe na kĩoneki maũndũ macio mothe. Rĩu ningĩ ona maũndũ megiĩ kĩmbeca, ũtonga, maũndũ marĩa matungĩta social economic, rĩu nĩ ũkũbatara naho ũgĩe na kĩoneki atĩ ngĩkinya mĩaka 40 kana mĩaka 50 ngenda gũkorwo hana ũũ. Rĩu mbica ĩyo ũmĩrute wega ũmĩrehe. Rĩu ũhoro wa kwaga kĩoneki nĩ ũmwe mũnene mũno ũrahotomia kana ũgũtũma mũndũrũme rĩu akaga gũkinyanĩra, tondũ naguo system ĩrĩa tũkoragwo tũrĩ socialized thĩinĩ wayo nĩ andũ gwetagĩrĩra maheo instructions, tũkaga kwĩruta ũhoro wa atĩ nĩ ndĩrabatara niĩ mwene kwĩhe instructions. Instructions ciagĩrĩirwo kuma na thĩinĩ gũkĩra ciumage na nja, atĩ Njoroge no nginya ũnjĩre ĩkona nyaga, ĩkona nyaga, njĩkĩra ũna nyaga, nĩ ũthire hana. Rĩu tondũ wa socialization ĩyo, rĩu mwana wa kahĩĩ agagĩkorwo atĩ rĩu na kwaga kwĩmenya kũu ũguo, rĩu akorwo nĩ kũramũhotomia mũno. Nĩ Yani maũndũ marĩa mwana ũyũ areka rĩ, mararingana na mawatho marĩa mararutwo nĩ mũciari kana kanitha kana society. Yes. Koguo angĩkora society ĩramũrekereria, na nĩ araiga nĩ ararekererio by the way. Yes. Egũtũra na maũndũ macio kana marĩa ndarĩ ndaraheo mweke wa gũkũra na kwĩtuĩra matua. Yes, rĩu ndaraheo mweke wa gũkũra na gwĩtuĩra matua, kana rĩu na njĩra nguhĩ tuge atĩrĩrĩ, ndarekwo mentorship, ndaragaidwo nĩgetha emenye na nĩgetha ahote gwĩtuĩra matua. Rĩu atuĩka atĩ no rĩrĩa arĩrwo ekĩona ekĩona, rĩu rĩ, ĩ rĩrĩa mũmwĩri arĩehera, mũndũ ũcio agatigwo arĩ empty, ndangĩhota kwĩyatha, ndangĩhota gwĩthondekera program yake, ethondekere nĩgetha akinye harĩa angĩenda gũgakinya. Rĩu agagĩtuĩka rĩu agagĩthiĩ nĩgetha mũndũ ũrĩa mwĩraga rĩrĩa akehera, mũndũ ũcio aratuĩka arĩ an empty shell, aratigwo arĩ an empty shell. Rĩu empty shell rĩ, nĩyo ĩragereria gũthiĩ, tondũ no nginya ĩbirwo nĩ kĩndũ. Twĩragwo atĩrĩrĩ, nature abhors vacuum. Tondũ this emptiness, this empty, this mind, no nginya ĩrĩbirwo nĩ kĩndũ. Nĩ ĩrĩa finally aragĩthiĩ madawa-inĩ. Nĩ ĩrĩa finally aragĩthiĩ into maũndũ na njohi cia kũrebia. Njohi cia ndawa cia kũrebia, Njohi na ndawa cia kũrebia. Na ndawa cia kũrebia. Na maũndũ ma, kana agakĩtuĩka recruited into illicit gangs. Rĩu gangs. Tondũ egũthiĩ harĩa rĩrĩ, wanjĩra atĩrĩrĩ, Yes. mũndũ ũkĩrĩ, nĩ tuge mũndũ ũrĩa ũramwĩhũragĩria nĩ ehera. Yes. Rĩu egũthiĩ harĩa ningĩ arabatara kũihũrĩrĩrio. Yes. Na mũno egũtwara harĩa araugĩrĩrio kana harĩa arerwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ tũrakũnyita ũgeni. One kugĩrĩrio kũu ũguo, agũthiĩ harĩa araigua nĩ araugĩrĩrio. Na kũu nĩ kũ? Gangs. Ira, kuja, Kũrĩa kuja, aretĩkĩrĩka. kuja, ya, hapa uko sawa, tuko sawa. Harĩa aretĩkĩrĩka. Correct. Rĩu agagĩthiĩ. Rĩu rĩ, no agakarigwo atĩrĩrĩ, no gũthũkia tũrathũkia. Ũguo, Bwana Njoroge ngĩcokia kĩũria kĩrĩa kĩu wega, nĩ atĩ kĩrĩa kĩrabatarania mũno nĩ kĩndũ kĩretwo personal leadership na management, kwĩmenya na kwĩramata mũndũ ũmũndũ wake, na kĩambagĩrĩria na vision, na vision. Leadership hĩndĩ ciothe yambagĩrĩria na vision. Ũngĩnjĩkĩra ngwete hanini, nĩ atĩ leadership hĩndĩ ciothe yaragia ũhoro wa rĩrĩ, atĩ kuma harĩa ũrĩ, harĩa tũrĩ, ũrĩa ingiuma harĩa ndĩ, thiĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Na nĩguo na Bibilia tuonetie wega, tũkĩrora akorwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses, nĩ ahotire kũruta ciana cia Isiraeli Misiri, akĩmatwara Kaanani, bũrũri wa kĩĩranĩro. Leadership hĩndĩ ciothe rĩ, ĩndiraga na ũndũ ũcio wa kũruta mũndũ harĩa arĩ, ĩmũtware bũrũri wa kĩĩranĩro. Koguo rĩ, bũrũri wa kĩĩranĩro, mũndũ ũcio, mũndũ ũyũ mwanake ũyũ rĩ, mũnini rĩ, nĩ akũbatara kũmenya bũrũri wakwa wa kĩĩranĩro rĩ, nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩo kĩu kĩoneki tũrauga. Bũrũri wakwa wa kĩĩranĩro rĩ, nĩ ũrĩkũ? Nĩgetha rĩu rĩ, ũcoke wĩke mikakati, kana rĩu ũcarie gacĩra Kũrĩa ũkũhota kuma haha ũrĩ nĩgetha ũthiĩ bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro. Njĩtĩkĩre hanini njuge eh, Bwana Njoroge, rĩu gatagatĩ kau ũguo rĩ ga kuma harĩa ũrĩ nĩgetha ũthiĩ bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro na hakagĩa hakagĩa hakaga mentorship tondũ hau nĩho ũbataraga wambe wandĩke kĩoneki gĩaku, wamba wandĩka kĩoneki gĩaku ũcoke ũthondeke nyamũ iria ciĩtagwo goals. Maita maingĩ Bwana Njoroge ona ngĩthikĩrĩria mũno eh, maita marĩa rĩrĩa tũgũthomithania maita maingĩ tũtierethagĩra andũ eh, kuga goals nĩ kĩĩ tondũ goals rĩ eh, reke tuge nĩ matanya maita maingĩ nĩ tũtigagĩra o hau ũhoro wa gũtanya nĩngwenda gwĩka ũna nĩngwenda gwĩka ũna nĩngwenda gwĩka ũna tũragwo atĩrĩrĩ if wishes were horses beggars would ride na ndĩrerwo atĩrĩ ngongerere na nĩgũkuongerera ndĩrakuongerera Nyongerera. timu igĩrĩ cingĩingĩra kĩharo na ũtirĩ na goal posts yes ĩ hatirĩ gũtirĩ ũndũ mareka exactly wahana mũbira ũrahũra na hatirĩ na goals koguo rĩ what are you doing ũndũ ũcio nĩ ũgũtuĩka aimless nĩ ta ta imagine mũtũrĩre waku hatirĩ na handũ ũrathiĩ kũingĩria yes kana handũ ũragitĩra mũbira ndũkaingĩrio yes Nĩ tondũ Watuĩka- goal rĩmwe rĩrĩ nĩ gũkĩ attack na nĩ Yes. gũkĩrĩ kũ defend wagĩtuĩka mũtũrĩre ũtarĩ na ũtarĩ na goal post rĩu ndũrĩ harĩa ũraingĩria koguo nĩ tũrabatara mũno Njoroge rĩu tuonererie andũ atĩrĩrĩ goals wathondeka goals rĩ kana wagĩa na matanya rĩ nĩ ndĩrenda gũthoma nginye university nĩ ndĩrenda gũtonga nginye handũ hana rĩu nĩ tũmenye andũ atĩrĩrĩ na makĩria ciana ici nini makĩria the boy child nĩ ĩrabatara rĩrĩ goals ciaku rĩ ũci map into kĩndũ gĩtagwo objectives objective nĩ ũndũ ũrĩa tangible goals nĩ ĩkoragwo nĩ ĩkoragwo na, na element ya vagueness kana kuga atĩrĩrĩ nĩ itanya tu no rĩtinabanuka atĩrĩrĩ eh, eh, rĩrĩa woka harĩ harĩ objective nĩ ũndũ tangible gwĩka ũũ nĩgetha nginyanĩrie ũna Ĩĩ. kana kana ndĩrenda gwĩka ũna ta rĩu ingiuga ndĩrauma haha thiĩ haice ngari thiĩ Mombasa Correct. ĩyo nĩ objective tondũ nĩ already nderethera na na nĩ gũkũhota nginya gwĩ time atĩrĩrĩ na koguo rĩ nĩ njũĩ thabarĩ ya kuma haha gũthiĩ Mombasa rĩ ngũkorwo gũkinyĩte hwainĩ o ĩrĩa twĩtaga smart objective Yes, exactly a smart objective koguo goals ciothe nĩ kubatara gwĩkwo kũ break down nĩgetha ituĩke objectives nacio objectives ituĩke broken down nĩgetha ituĩke actions na action plans Ndĩkĩendaga koguo kuga rĩ ona action tareke na action tondũ mahũthĩri ndĩrahũthĩra ciugo ciaku eh, atĩ itanya rĩakwa which was my goal nĩ ndĩriragĩria gũthiĩ Mombatha yes ndaiga rĩu to gũkorwo rĩrĩ itanya reke ndĩrĩtue goal nĩ Yes. ndĩrĩtue objective objective yes koguo gũthiĩ Mombatha rĩ kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia gũthiĩ Mombatha yes no rĩu ndigũthiĩ rita rĩ ngũ decide ngũthiĩ na njĩra ĩrĩkũ na gũkinya atĩa na njagĩrĩirwo gũkinya mathaa maigana atĩa Exactly. ĩ ũhoro wa kuga ndakinya kũu ngwĩka atĩa nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ kĩ rĩu nayo ĩgũkorwo ĩrĩ objective ĩngĩ na ũndũ ũngĩ very very important Njoroge nĩ atĩ goal maita maingĩ nĩ ĩhũthagĩra objectives cigana ũna ĩgĩgatuĩka nĩ ĩgũkinyĩrĩrĩka in fact njuge njĩraga andũ atĩrĩrĩ na ngĩthomithia makĩria rĩu anake aya ngamera atĩrĩrĩ in fact ũkĩhota kũhota nĩ rĩ ũhotanagĩra haha metha-inĩ bwana Njoroge wathondeka goals rĩ cibreki ona ũtarĩ ũrambĩrĩria menya matanya maku nĩ marĩkũ warĩkia hau ũguo rĩ rĩu citue objectives objective icio nacio rĩ ci break down cituĩke actions rĩu kumanagia na hau ũguo rĩ goal yaku already ũkĩambĩrĩria ũkoragwo already ũhotanĩte ũrĩ haha metha-inĩ rĩu ũgĩthiĩ nja mũndũ ũcio ena mwerekera agĩũkĩra kĩroko nĩ amenyaga atĩrĩrĩ ndĩreka ũna tondũ nĩguo ũkanginyia nĩguo ũrandeithia mĩaka ĩtatũ gũgakorwo njĩkĩte ũna ndĩreka ũna ndĩrarũmĩrĩria ũndũ ũyũ ndĩreka ũũ ngĩrĩkia ũyũ nũmĩrĩrie ũndũ ũyũ ũngĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ ũndũ ũyũ rĩ nĩguo ũrongoreirie na ũcio ũngĩ nĩgetha nĩgetha mĩaka ĩtatũ ĩgĩthira rĩ ngakorwo nginyĩte hana Haya. ũngĩthiĩ ũguo bana Njoroge Ĩĩ. it is called hitting without missing Ta rĩu, anake aingĩ marakwĩrorera na nginya ta rĩu nginya kũrĩa kwanyu Kĩahũngũ ona mũndũ wanjĩra hao nĩ Kĩamũrũrũ nĩ anjĩra gũgeithĩtwo Pastor Naftali Oh, harĩa pressure. hao nĩ hau Kĩamũrũrũ Pressure. Na ona ngwĩciria nake athiaga kanitha ũcio wa Tambaya nĩ ngũthoma message yake ndakinya gũthoma ndĩreuria atĩrĩrĩ yarĩa mwanake ũrakwĩrorera akaiga niĩ ngeragia ũndũ wothe ũkarema niĩ ngeragia kĩũndũ gĩothe ndageria gĩkaringa thĩ ngugĩte ngũthiĩ Nyĩrĩ mana ndakinya harĩa Thĩka ndatahwo na ti gũtahwo ndatahwo no gwĩkora ndekora ndaremwo ndaima matatũ kana ndacuka rĩngĩ ngugĩte ngwendaga gũthiĩ gũthoma thukuru ndinarĩkia na, na ti niĩ nĩ ndĩrageria na nĩ ndĩrageria niĩ mwenyewe kũgeria no gũkarema hau no hathiaga atĩa thengiũ mũno eh, bwana Njoroge Yes. reke ngũhe karũgano kanini yes gagũcokia kĩũria kĩu na gĩgũcokia wega mũno ĩĩ mĩaka ĩtatũ mĩthiru rĩ nĩ ndathire ngĩnyita mwanake ũmwe exactly ũguo agweta nĩguo augaga atĩ niĩ rĩ ngeragia ũndũ wothe gũtirĩ ũndũ ũhotekekaga ngeragia ũũ gũtirĩ ũndũ ũhotekekaga mwanake ũcio ndathire ngamũkora eh, nĩ atwarithagia bodaboda agaikaikara ningĩ mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira rĩ ũgakora ndarĩ bodaboda-inĩ ningĩ arĩ mũjengo-inĩ aikaikarĩte rĩ ningĩ arĩ Nairobi oka gwetha kĩbarũa aikaikarĩte rĩ ningĩ nĩacoka gĩcagi agacoka mũjengo-inĩ mũnene ũguo rĩ agĩikara gĩthagathagao kĩu ũguo cycles icio mĩaka ta ĩtatũ Rĩu ngĩthiĩ ngĩmũkora hana ũguo, ngĩmũria mwanake akĩrĩ mũrata wakwa nĩ tũyaine no several many years my junior. Mwanake ũcio rĩ, ngĩthiĩ ngĩmũnyita hĩndĩ ĩyo rĩu ngĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu ngĩmũkora gĩcagi ngĩmũria nĩkĩ ũreka gĩcagi githĩ ndũrĩ ũranjĩrire wĩ Nairobi? Akĩnjĩra rĩ, ah, unajua nilienda huko, kĩrĩa youth makĩaragia, unajua nilienda huko tena kukashindikana. Ngĩigua ũndũ ũcio wandanga mũno, ngĩmwĩra mwanake reke ngwĩre, wathiĩ ũguo ũrathiĩ reke ngwĩre mĩaka ĩngĩ 10 ĩgũka ũgakorwo o hau na nĩ ũgakorwo harĩ andũ aingĩ magakorwo mũno magakorwo mathũkĩte tondũ nginya hakiri ciaku nĩ igakorwo ithũkĩte. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwanake, nĩ ngwenda gũgũteithia no mbere ya ngũteithie nĩ ngwenda ũtue itua, ta tua itua o rĩu ũnjĩre atĩrĩrĩ ũrenda atĩa, ũcagũre ũndũ ũmwe, ũrenda mũjengo, akorwo nĩ mũjengo rĩ tua itua. Na ũtue itua rĩu atĩrĩrĩ, ngwendekithia mũjengo, thiĩ ũguo, thiĩ ũguo nũmĩrĩirie wega, nginya ngatuĩka bundi, thiĩ ũguo nũmĩrĩire wega, ngatuĩka hihi nginya kũndũ ingĩrũgamagĩrĩra manyũmba magĩakwo, tatua, tatua itua rĩmwe. Akorwo nĩ bodaboda rĩ, tatua ũrĩa ũrenda. Bwana Njoroge ngwĩre, mũnyaka kana kwa kwa, kwa hinya wa Ngai, mwanake ũcio nĩ atuire. Na ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndũkanjarĩrie rĩngĩ, ũnjarĩrie ũtuĩte itua. Mwanake ũcio kwa hinya wa Ngai nĩ athire agĩtua itua. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndona ũndũ ũrĩa mwega rĩ, reke njoke bodaboda-inĩ. Haya, athiĩ bodaboda-inĩ rĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, ta njĩra mbeca ciaku wathũkũma wathũkũma rĩ, kuma bodaboda-inĩ rĩ, wĩkaga atĩa? Akĩnjĩra rĩ, unajua ngĩigua ndĩ na mũbango. Ngĩmwĩra reke ngwĩre, kũu nĩkuo ngwogera, nĩkĩo ũikarĩte haha mĩaka 3, na ndakwĩra wathiĩ ũguo ũrathiĩ, mĩaka ĩngĩ 10 ũgũkorwo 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 ũrĩ wacu gũkĩra ũguo ũhana. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ mwanake ũyũ hanyũkie rũgano rwa hanini, ndĩrenda atĩrĩrĩ, rĩu bodaboda yarĩ ya gũkombora. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, bodaboda ũrĩhaga mbeca cigana? Akĩnjĩra arĩhaga 300, ngwĩciria 300 400, 350. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwanake ũyũ ndĩrenda wĩke ũguo, wĩke ũũ, ta make sure atĩ o mũthenya o mũthenya nĩ wathũkũma 500, 500. 300 rĩ, nĩ marĩa ũrĩrĩha mũndũ ũrĩa wa bodaboda ũgũkomborithĩtie. Magana maya mangĩ merĩ rĩ, ũkanyita na guoko ũguo, ũgaikia handũ, macio makorwo marĩ saving ũgaikia handũ. Ũtige atĩ, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, kaba wage kũrĩa no ũtigĩrĩre nĩ weka atĩa? Aikia harĩa. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ngĩmũria, rĩu ngĩambĩrĩria kũmũria, 300 rĩ, ũmũthĩ o mũthenya rĩ, thutha wa mĩeri 3 rĩ, thutha wa mweri ũmwe rĩ, nĩ mbeca cigana? Agĩtara, akĩona nĩ ngiri ta no ikinye ngiri 6. Ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ ũrĩhurũkaga Sunday rĩ, na hihi kũrĩ mũthenya hihi ũgũkorwo ũrĩ mũthũku rĩ, ciĩte ngiri 5 no tũratwarana. O mweri. Rĩu tũkĩaria rĩ, mwanake ũyũ nĩ arakuũka hakiri. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, thutha wa mĩeri 3 rĩ, mbeca icio cingana? 4, 5. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, tũgĩtara tũkĩona haiya, rĩu nĩ akĩambia gũkuũka hakiri. Thutha wa mĩeri 5 rĩ, no akorwo anyitĩte ngiri ciake 30. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ngari ĩno rĩ, githĩ ti gũkomborithio githĩ ti kũgũrwo ti arĩa githĩ ti gũkombithio mũkombithagio, githĩ gũtirĩ andũ makombithanagia? Akĩnjĩra ĩĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mwanake, ũngĩrũmĩrĩra kaũndũ gaka kanini, ka idea kanini moko gaka gaka ndĩrakũhe, thutha wa mĩeri 5 no ũkorwo na bodaboda yaku. Kana deposit yayo. Na kana deposit yayo. Ona ndĩrĩ ndamwĩra atĩrĩ nĩ ũgũkorwo na ngari yaku, tondũ already already rĩu deposit yayo rĩ, nĩ yamũhe ngari already. Rĩu ngĩmwĩra, rĩu ngĩmwĩra kĩndũ kĩrĩa thĩna mũno nĩ atĩrĩrĩ, mbeca ciaku ũigaga mũhuko, waiga mũhuko rĩ, mũhuko no ũndũ ũmwe na kanua. Ndũmenyaga ikiuma igĩthiĩ kanua na ikĩhurunjĩka. Correct. Luckily, Bwana Njoroge, mwanake ũcio Nĩarũmĩrĩire ũrĩa wamwĩra. nĩarũmĩrĩire very keenly ũndũ ũcio ndamwĩrire. Thutha wa mĩeri in fact ngamũragia, rĩu ũkinyĩte ha? Ĩĩ ndĩna ngiri 10. Koguo kĩndũ gĩkĩ no kĩrabatara follow up. Nĩ gĩkũbatara follow up. Mentorship, mentorship Bwana Njoroge nĩ kũbatara follow up. Ndũkaĩtĩre mũndũ atĩ monanage thutha wa mwaka mũgima. Rĩu Bwana Njoroge thutha wa mĩeri ta 3 ũguo rĩ, akĩnjĩra mwanake ũcio already akĩnjĩra ena ngiri 15. Rĩu ndekire atĩa? Nĩ tondũ wa kũmũ-motivate. Na ndona nĩ kana nĩ anyita kaũndũ kau ũguo rĩ, na ngamwĩtia nginya statement ngona kweli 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 ũrĩa iraingĩra, ngĩona nĩ ma. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, reke ngũhũthĩrie, reke ngũhe shortcut. Mbeca icio ingĩ rĩ, nĩ ngũgũkombithia. Ndathiĩ ngĩruta mbeca ciakwa, ngĩmũkombithia, ngĩmũkombithia. Agĩthiĩ. Mwanake ũcio tondũ wa gũkenera rĩ, in the next one month, arĩ na bodaboda yake, arĩ na nduthi yake. Agĩthiĩ arĩ na yake. Rĩu mwanake ũyũ meciria make magĩcenjia. Rĩu reke to cut the long Agĩtiga story short. kuona kũrĩa gũthiaga nĩ kũraihu. Yes. Rĩu nĩ anjia kuona he gacĩra kangĩ ga gũkinya. Rĩu nĩ gwakuhĩha. Kwarĩ kũraihu mũno. Nĩkĩo acangacangaga akauma mũjengo-inĩ, agathiĩ bodaboda-inĩ, agacoka ningĩ Nairobi, atĩ nĩ kũicire bara wĩirĩ, akahenio nĩ meciria, ningĩ akauma Nairobi ningĩ agacoka gĩcagi. Rĩu maũndũ macio rĩ, nĩ gwakuhĩha. To cut the long story short, Bwana Njoroge, Nĩ atĩ mwanake ũcio nĩ mĩaka 3 rĩu, mwanake ũcio harĩa arĩ thaa ici akĩte nyũmba njega mũno, ũngĩrwo nĩ ya mũndũ wa bodaboda nginya wawe wage gwĩtĩkia, mahiga ĩgekĩrwo thitima ĩgathakara mũno. Mwanake ũcio ndarĩ na mũtumia, nĩ ahikanĩtie rĩu mwanake ũcio. Mwanake ũcio e maũndũ manene mũno areka rĩu, cioneki iria enacio rĩu mwanake ũcio, ona ingĩmwĩra atĩ mwanake ũyũ ũngĩthiĩ ũngĩthiĩ rĩu ũguo ũrathiĩ, ona milionea nĩ egũtuĩka. Ũndũ ũcio nĩ arawona na agetĩkia, akanjĩra in fact that is true. Akanjĩra rĩu nĩ ndĩrona rĩu ona ndĩgũthiĩ mĩaka ĩngĩ mũno ona itarĩ na kĩ, itarĩ na probox yakwa. Gakari gakwa rĩu. Gakari gakwa. Nduthi andĩkane. Rĩu nduthi nyandĩkane kana ona ngũre ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ na ingomborithagie. Ndĩrathoma ha ibuku rĩrĩ rĩaku ngona ũkiuga atĩrĩrĩ, atĩ about making daily choices. Ũcio wa gũtua matua na mamwe marũrũ. Mwanake, mwana wa kahĩĩ kana mwanake nĩ kwenda atuĩke wa gũtua matua maritũ. Nĩ ekwenda atuĩke mũndũ wĩna integrity. Integrity, nĩ ndĩrona integrity, purpose na focus. Ta tũtarĩrie icio nĩ ndũ. Hihi ũranjĩra ona mũndũ ũyũ akĩgainda gũgacĩra rĩ, no mũhaka onake atue matua marũrũ makũgera gacĩra karĩa kagĩrĩire? Yes. Thengiũ mũno, bwana Njoroge. Rĩu rĩ, niĩ ngĩtara mbeũ ĩno njĩthĩ rĩ, makĩria the boy child rĩ, ona ndithiaga harĩa ndithiaga, ndiambaga gũthiĩ harĩa ha kũ make the daily choices, eh. Tondũ maita maingĩ tũgĩtarana nĩ twĩraga andũ ũhoro wa daily choices, no agatigwo atĩrĩrĩ, am I am choosing from what to from, ndĩra choose kuma Cia choices. Cia choices icio ũranjĩra nĩ irĩkũ? One. Ikaga rĩu ũguo kĩndũ kĩa mbere nyambaga kwĩra mwanake ũyũ mwĩthĩ rĩ, mwanake ũyũ the boy child rĩ, kĩoneki, ũguo twagweta kĩoneki, goals, objectives, actions. Rĩu actions rĩ, ũhoro ũcio wa gũ make choices nĩ wahũtha mũno, tondũ arĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ kuga atĩrĩrĩ, agĩũkĩra nĩ arĩ mũkĩrĩre ũrĩa okagĩra thaa 2, nĩ oĩ harĩa agĩrĩirwo gũkorwo already, ena kĩ, ena a list of things to do. Nĩ oĩ harĩa agĩrĩirwo gũkorwo thaa 5, nĩ oĩ harĩa agĩrĩirwo gũkorwo thaa 7, nĩ oĩ harĩa hwaĩ-inĩ, nĩ oĩ ũrĩa ũrĩa ahingaga wĩra wake. Rĩu choices, ũhoro wa choices, already ena choice tayari. Rĩu maũndũ maya mangĩ rĩ, magakorwo marĩ kĩ, marĩ rĩu ona ciũria ici ingĩ cia kuga cia kũmenya ũhoro wa integrity ikaingĩrana wega mũno. Ingĩgũkorwo ũguo hivi na hivi nyambire gũkwĩra nĩ ũrabatara gũkorwo ũrĩ mũndũ mwega wĩna integrity, ũkĩ make good choices, nĩ mũriganagwo. Mwanake nĩ ambe agĩe na kĩoneki. Mũndũrũme, mũndũrũme, na nĩho twambĩrĩirie, bwana Njoroge, mũndũrũme, a male, a difference between a male, a man, ũguo nĩ kĩoneki. Kĩoneki kĩu kĩgũkorwo nĩ kĩbabarĩtwo gĩgatuĩka goals, gĩgatuĩka objectives, gĩgatuĩka actions. Koguo anake aingĩ arĩa tũrona hihi mena mathĩna maingĩ, ona thĩna ti mathĩna menamo, nĩ meciria mao matarĩ marahota kũgaindwo ũrĩa magĩrĩire na mateithĩrĩrio, tondũ o mena ũhoti wa gwĩka matua. Bwana Njoroge, nĩ meciria maharaganu, ndĩmetaga meciria maharaganu. Hatirĩ na goal post iria tugire. Hatirĩ na goal post. Rĩu rĩ, ũmũndũ witũ kana tũmbĩtwo nĩ Ngai rĩ, nĩ wega mũno, no nĩ ũbatara kũmanĩnjwo. Niĩ njugaga harĩ indo ithatũ tũbataraga kũmanĩnji. Energy, hinya, hinya nĩ ũrabatara kũmanĩnji na ũhoti wa gwĩka ũndũ. Tondũ hinya twĩ naguo na nĩtũkĩrĩaga. Ĩĩ, hinya. Then kĩndũ kĩngĩ tũkũbatara kũmanĩnji, thoughts. Meciria maitũ. Meciria maitũ. Kumanagia na hau ũguo tũthiĩ harĩ kũmanage time. Indo ithatũ cia bata mũno. Energy, time and thoughts. Energy, thought and time. Kĩa mbere kĩa bata mũno kũmanage rĩ, nĩ thoughts. Tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, bwana Njoroge, meciria maikara magĩũkaga. Kũrĩ triggers iria itirikaga meciria nĩgetha maikare magĩkaga atĩa? Magĩũkaga, magĩũkaga, magĩũkaga meciria. Nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndokĩra ndĩreciria ũũ, rũciũ ningĩ ndokĩra ndĩreciria ũũ, mũthenya ũcio ũngĩ ũgĩũkĩra wokĩrĩra mũkĩrĩre different, koguo ningĩ ũreciria ũũ. Koguo ũngĩkaga o ũrĩa tu weciria rĩ, ona no ĩkore ndũrĩ na kũrĩa ũrathiĩ. Ũngĩkaga o ũrĩa weciria, o ũrĩa woka, nĩ wora, ndũrĩ na mwerekera. Nĩ meciria Kwĩ andũ mekaga atĩrĩrĩ, ndaigua kũrĩa ngima, ateng'era riko. Ningĩ agĩthiĩ riko akaririkana, "Ah, anga ona gĩtheri nĩ kĩega." Koguo ndarĩ na onake ndarĩ na purpose. That is it. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo hinya, energy. Rĩu kũmanage thought ici rĩ, ndĩkĩrĩrie hanini rĩ, kĩoneki gĩkĩ tũrabanga rĩ, na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, in fact andĩka gĩa na gacimoro rĩrĩ, o ũrĩa twambire kuga atĩrĩrĩ, CEO wa kambuni ĩrĩa ĩno ĩretwo Nyaga, ĩno nĩ kambuni nene mũno. Na andũ nĩ mamĩonaga na makamenya kambuni ĩraharagana na kambuni ĩthiĩte successful. Nĩ yonekaga, nĩ yonekaga, nĩ yonekaga ya bata mũno. Rĩu rĩ, nĩ na rĩrĩ kĩndũ gĩtetwo strategic plan. Reke tũtige gũtigĩra atĩ ũndũ ũyũ wa kuga atĩ strategic plan tũratigĩra makambuni marĩa manene. Niĩ mwene ndĩrabatara a strategic plan, strategic plan, mũbango mwega. Reke ngwĩre, ũngĩthiĩ ũguo, bwana Njoroge, you hit without missing. Ũthiaga ũthiĩte na no ũthiĩ kũraihu mũno. Kũu nyambe ngorwo na meciria ũhoro wa kũramata meciria makwa. Ramata meciria. Cokanĩrĩria meciria. Ũndũ ũcio ũngĩ. Kumanagia na hau ũguo rĩ, tũcoke tũ manage energy. Energy, kũmanage energy nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ already nĩ tũbanga meciria rĩ, Energy ĩrĩa yothe ĩroka rĩ, tũramĩcano kĩ? Handũ. Tũramĩcano rĩu harĩ harĩa harĩa. Ndũngĩhũra mũbira ũguo hatarĩ handũ ũraingĩria. Yes, rĩu tũramĩcano harĩa. Correct. It is making a lot of, ĩyo rĩu nĩ ĩratuonia, it is making a mental picture nginya kwĩ mwana ũrĩa ũratũthikĩrĩria. Exactly. Atĩ gũtirĩ ũngĩtinda ũgĩtukũra mũbira ũguo na ndũrĩ harĩa ũrathiĩ kũingĩria rĩ. Ũhana o mũndũ ũtarĩ na kũrĩa arorete. That is very true. Rĩu energy harĩ kũmanage energy rĩ, rĩu naguo nĩ tũraranĩria atĩrĩrĩ, energy ciakwa ciũragĩra kũ? Tondũ kũrĩ maũndũ mangĩ mangĩ namo mateaga kĩ? Energy. Kana nĩkĩ gĩatũma ũmũthĩ ngorwo nyuma productive na nyuma na very energetic, rũciũ ndirĩ na energy? Rĩu ũhoro wa kũrĩa wega, kũrĩa irio ciĩna fiber, don't just eat anything, na tũmenye nĩ tũrabatara pia ona kũmenyerera health itũ, tũ manage energy nĩgetha kĩrĩrĩo ciothe kĩroko ndĩna energy njiganu ya gwĩka atĩa, ya kũtindĩka maũndũ maya ũguo. Kumanagia na hau ũguo rĩ, tũtigĩthiĩ harĩ kũ manage time. Ĩ, twambe coke harĩa energy. Hena ĩngĩ ya anake thĩ ĩrĩa ĩhuria ndaka, sexual energy. Ona nĩ ĩranidi gwĩkwo atĩa, gũ controlwo? Very very good, bwana Njoroge. Nĩngũkaga hau. Tondũ arĩrĩ rĩu angĩkorwo hakiri ciaku nĩ ikũharaganĩte rĩ, itirĩ irabangĩka wega, ndũrĩ na kĩoneki, ndũrĩ na goal, ndũrĩ na action, ndũrĩ na action plans. Rĩu angĩkorwo hakiri ciaku nĩ ikũharaganĩte rĩ, na energy ĩkuo rĩ, tiguo kĩũragĩra maũndũ megiĩ sex. Tondũ rĩrĩa oka rĩ, na nĩ ikĩingĩhire rĩ, no nginya ĩcarie event, no nginya ĩcarie handũ ha kumĩrĩra. Rĩu githĩ tũtiho kĩririkanaga atĩrĩrĩ, haiya haiya. Na rĩu ningĩ rĩ, tũgacoka tũgathũkio nĩ rĩrĩ, tekinoronjĩ ĩrĩa twĩnayo rĩ, na thimũ rĩ, na twĩna internet rĩ, na maũndũ macio mothe rĩ, na rĩu internet gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgĩa rĩ, nĩ ũgũthiĩ pornography ĩkuo rĩ. Rĩu mwanake guo akorwo auma na idle mind, ah, rĩu Handũ ha akũgerera kanjĩra kahũthũ mũno kau gakũrĩra kau ũguo. Koguo mwanake nĩ egũkorwo e harĩa hanyu gĩceceni, handũ ha atũrĩre mamu wao ngũ, ũmũigue na kũrĩa mairũ kana athiĩte nginya mũthinga. That is it. Energy ĩka direct kũrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩu energy ĩgakorwo nĩkuo direct ĩra direct gũtagĩrĩire, ĩgakĩũrĩra. No kũu auma na kamũbango, korwo auma na kamũbango, ngwĩre kakora kangĩ kanini, bwana Njoroge. Niĩ Ngai nĩandeithirie tondũ ndahonokire ndĩ mwana mũkĩre mũnini mũno, ndarĩ class 7 ngĩthiĩ high school yothe, ndarĩ mũhonoku na nĩ ndageragia mũno kwĩmenyerera. Ĩno wathomera kũ high school? High school ndathomire thukuru ĩtagwo Mũkũrwe-inĩ Boys. Ĩrĩa ĩtagwo Kĩangoma tene. Ĩrĩa ĩtagwo, ha, thank you, ĩrĩa ĩtagwo Kĩangoma. Ĩĩ, rĩu ĩgĩtwo Mũkũrwe-inĩ, ehe. Kĩangoma o mĩaka ya kabere hanini. That was between 1990 and 1993, o mĩaka mĩthiangu ũguo. Ndũkuona ngĩrĩ qualified ona kwarithia anake aya. Yes, wĩ junior elder. Yes, exactly. Mĩaka nĩ mĩthiangu. Ndekaga atĩrĩrĩ, harĩ kaũndũ Ngai andeithĩtie mũno. Niĩ ona itarĩtwo nĩ mũndũ kana itarĩtwo nĩ mũciari, hĩndĩ ya holiday ndainũka, my father nĩ arĩithagia ng'ombe. Nĩ ndamĩkaga sure ndathiĩ ndathiaga ngera my dad, ngamwĩra atĩrĩrĩ, "Dad, kuma ũmũthĩ twahinga thukuru ũmũthĩ, wĩra wa ng'ombe wothe nĩ wakwa." Rĩu tiga o ng'ombe tu, bwana Njoroge, gwitũ nĩ kwarĩ thara mũingĩ mũno. Rĩu nĩgetha ng'ombe ithirĩke wega ndũkũbatara thara. Ndamĩkaga sure ndathiũrũrũka thara ũcio wothe na theci gwitũ mũciĩ. Kũrĩmĩra thara ũcio. Kũrĩmĩra thara ũcio itarĩtwo nĩ mũndũ. Atĩrĩrĩ, githĩ tũtia manage energy? Rĩu rĩ, handũ ha energy ĩno ĩrĩũrĩra rĩ, ngiuma na rĩu ndabanga mathaa makwa wega, ndĩna mathaa 2 ma gũthoma. By the way, ndathomire wega mũno na ngĩhĩtũka wega mũno, koguo gũthiĩ thara-inĩ kana kũrĩmĩra thara rĩ, Ona thukuru ĩrĩa ĩ aremi, tondũ nĩ njũĩ yarĩ ya aremi. Yarĩ aremi nĩguo, yarĩ aremi. Yarĩ aremi. Ndathomire na ngĩhĩtũka wega mũno, wega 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 mũno. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrahota kũbanga wega, kũ manage wega time, atĩ ndĩna mathaa 2 ma gũthoma, ndĩna mathaa 2 ma gũthiĩ thara-inĩ, ũgatindĩka mbere ng'ima ĩkaumĩra, ndĩna mathaa 2 ma gũthiĩ youth-inĩ kanitha-inĩ, ndarĩ mũtongoria mwega mũno wa youth. Rĩu rĩ, ũngĩ reke ngwĩre, bwana Njoroge, gwĩkinya hwaĩ-inĩ ũnogete kamũnogere kega. Nĩ ũmanĩnjire energy yaku. Nĩ ũmanĩnjire energy. Na meciria nĩ managed. Na meciria rĩu, tondũ wĩna mwerekera mwega, wathiĩ gũkoma na toro, meciria maya mangĩ makuga atĩ anga nĩ ndaigua ũndũ ũrathĩnia ũrathĩnia rĩ, matirĩ ho. Rĩu mũndũ ũngĩtwenyaga, tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathira rĩ, Thank you. nĩ ũbangĩte kĩgomano Yes. kĩa kĩrĩa mũgakorwo mũkĩarĩria andũ ethĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ? Mũgakorwo kũ? Mũkanjia thaa cigana? Na mũndũ nĩ ararĩha gũka? Thank you very much. Kĩũria kĩega mũno, bwana Njoroge. Rĩu ũhoro-inĩ ũyũ wa gũgeria gwĩthaĩrĩra kana kũnyitĩrĩra the boy child, nĩ thondekete kĩgomano kĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũhĩto, PCEA Mũhĩto Church, Multipurpose Hall, na tũramĩta Boy Child Mentorship Seminar. Ĩĩ, tũgeta ciana ciothe cia anake cia kuma Mũkũrwe-inĩ wothe, ona kana harĩa hothe mũndũ mwanake ũcio angiuma, rĩu nĩgetha moke tũgĩe na ndereti ta icio tũraria ũhoro wacio, cia ũrĩa tũkũhota kũgacĩrithia mũtũrĩre wa the boy child. Gũtirĩ marĩhi, bwana Njoroge, gũtirĩ marĩhi, of nĩ charge. free, it is free of charge, free entry. Mwanake nĩ oke, kĩrĩa mũciari akũbatara kũmũhe no fare ya gũka na hihi kabeca kanini ka a snack. Nĩ oke, it is free. Tuthome, anake acio macoke mainũke. Muthenya ũcio Ĩkambĩrĩria- gwatire gwĩkwo atĩa? Makanjia thaa cigana, by the way, no? Tukambĩrĩria thaa 3 gũkinya thaa 7. Haya, rĩu mathaa maya 4 rĩ, mwanake ũyũ kana kahĩĩ gaka kana mwanake ũyũ agekora na mũndũrũme ũyũ mũnini agekwo atĩa? Mwanake ũyũ mahinda macio no ndĩreri tũgakorwo tũkĩaria, twarie, twambe tũgĩe na nĩngakorwo ngĩaria rĩu, ndĩmahe ndĩmarĩrie rĩu, tũcoke tũgĩe na time ya kũrania ciũria, tondũ anake aya naguo, bwana Njoroge, mena makoragwo na ciũria nyingĩ mũno, nĩgetha mwanake ũyũ korwo na kĩũria angĩenda kũria, rĩu agakĩũria, nacio ciũria icio tũgacokia. Nĩ twarĩ na event ĩyo sometime last year, around the month of October, na ĩgĩkorwo nĩ njega mũno. In fact, anake arĩa mokĩte hĩndĩ ĩyo mathaa macio na matiamenyekire ũrĩa mathira, tondũ moka nĩ kwĩgega magegire, nĩ kwĩgega magegire. Maita maingĩ rĩrĩa gwetanwo rĩ, andũ nĩ magaga gwĩciria atĩrĩrĩ, twathiĩ kwĩrwo atĩa, twathiĩ kwĩrwo atĩa? Ĩno no ũrĩa twĩrĩtwo. Moka, arĩa mokĩte hĩndĩ kwĩkaga magegire. Ona hĩndĩ ĩno no gũgũkorwo, ona gũkorwo kũrĩ kari mũno. Koguo anake nĩ moke, tũgĩe na ndereti, mathaa macio ona nĩ manini. Thank you. Nĩ wagethio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Naftali, nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wake. Appreciate Anjĩra thank you mũno. Arĩ CU chairman, tondũ we athomire 89 nginya 92. Koguo Naftali hĩndĩ ĩyo Kariuki. no mũririkanai atĩ na makorwo na mũrata waku ũgwĩtwo Charles Mwangi, vice chairman hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩ anjirie kanitha yake ĩtagwo rĩrĩ, Thika Soul Harvesters Church International kũrĩa Kĩganjo. Rĩu anjĩra ngũgeithie mũno na nĩ akena mũno. Andũ a Mũkũrwe nĩ makena mũno nĩ gũkuona. Ngageithĩka Na mũno. Na ngwĩciria tuona atĩrĩrĩ, anga mwana wa kahĩĩ mangiuma haha maimanie haha mathiĩ kwanyu Mũkũrwe-inĩ, for example, na mwana wa kairĩtu. Ũgakora mwana wa kairĩtu nĩ ta akuo na ndege, mwana wa kahĩĩ nĩ ta arathiĩ magũrũ. Yes, nĩguo kũhana. No watwĩra gũcererwo ti gũtĩra. Rĩu gũcererwo ti gũtĩra. Because I'm looking at the word, eh? Ũrauga atĩrĩrĩ, it is said good guys finish last. Rĩu nĩguo gũkĩragwo good guys finish last, nĩguo. That is the philosophy, whatever philosophy ĩgĩkoragwo kuo. No rĩu rĩ, wega, reke tuona ona twathiĩ kahora, bwana Njoroge rĩ, twathiĩ kahora kau ũguo ĩ, no tũrĩkinya. Na mwanake ndageciria atĩ nĩ egũkora maica me mahũthũ. Gũtirĩ hĩndĩ maica magakorwo me mahũthũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo tũrenda kũmeciria, kũmeheria meciria-inĩ, ũhoro ũyũ wa gwĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ twambire kuga atĩrĩrĩ, gweterera gũkwe atĩ mũndũ aheagwo instructions, no nginya weterere ũhe ũnjĩre nyaga ĩkona, nyaga ĩkona. Ũndũ ũcio tweherie, nyambe hote kwĩyatha, kwĩhe instructions na kwĩthondekera program yakwa kuma kĩroko o nginya hwainĩ. Tũcoka kumanagia na hau ũguo rĩ, twĩke hard work, twĩrute. Ibuku rĩrĩ rĩmwe rĩraria ũhoro wa habits, how habits and attitudes influence, I mean, determine excellence. Twĩrute kũruta wĩra na hinya na kĩo na kĩo, bana Njoroge. Twĩrute kũruta na hinya na kĩo, tũrute rĩu habit icio rĩ cingĩre. Reke ngwĩre, niĩ njĩraga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩgũtũma gĩatũmire mũndũ gwĩtwo Daudi ahote Goliathu nĩ tondũ nĩ arĩ na certain habits. Kũrĩ tũ habits erutĩte arĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ. Akĩrĩithia. Akĩrĩithia, habits, na nĩkĩo gatũmire agatuka kũhũthĩra kagũtha, akĩruta, akĩruta, akĩruta pole pole pole. No pole. ndamenya handũ gĩkahũthĩka. Ndamenyaga kwĩ kũndũ gĩkahũthĩka. Pole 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 agĩtrain, akĩtune wega mũno, agĩtune atĩ nĩ angĩagũthire kanyoni karĩ mũtĩ igũrũ gakagwa. Atĩ njiguaga atĩ Goliath ekĩrĩte kĩnyamũ kĩramũgitĩra mũtwe, agatigwo handũ kahiga kangĩiganĩra. Imagine, kau nĩko ataimire. Na ihiga rĩagereire hau. Nĩarorete agĩikia, gagĩthiĩ kaingĩrĩte ho. Reke ndĩmwĩre, Ngai nĩ atũhete ũhotani already. Kaingĩ No ona tũtiramenya ũhotani hĩndĩ ĩyo mwanake ekũrĩa gĩcagi-inĩ kana areka tũmaũndũ rĩ, harĩ o tũmaũndũ twake tũtahotaga kũhanecwo, kangĩhanecwo wega, ũcio no korwo nĩguo ũgĩ wake ũrĩa ũkamũteithia gũ succeed kũrĩa endaga. Reke ngwĩre, bwana Njoroge, na njĩre mũthikĩrĩria wothe ũrathikĩrĩria rĩu kũu, mwanake ũcio arĩ gĩcagi, ĩyo nĩyo wilderness yake, nĩ kũmenya atarĩ amenya. Akorwo nĩ mũthomi arĩ high school, mwanake ũcio wĩ high school kana ona mũirĩtu arĩ high school, ĩyo nĩyo wilderness yake. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, wilderness ĩno ndĩrĩ bata wakwa gũkorwo haha ndĩrĩ nĩ ũrĩkũ, kana ndĩreka atĩa gũkũ? Mwanake ũcio wĩ gĩcagi thaa ici rĩ, ũrarĩma kana ũreheo mabuti rĩ, ĩyo nĩyo wilderness yake. No ũthake game yake wega, no athake game yake wega, na finally, bwana Njoroge, agakorwo atĩ nĩ ahota kũraga Goliathũ iria cikuo mũtũrĩre-inĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Goliathũ ciake. Nĩ ndona nĩ wandĩkĩte mũtũrĩre-inĩ. Mabuku merĩ. Wandĩkĩte ibuku rĩrĩ nĩ tũkugĩte ũhoro warĩo, Your Character, Your Success, na wacoka wanjĩra ibuku rĩngĩ rĩretwo rĩrĩ, Your, reke tũmarore, reke tũmonie mwĩrore, nĩgetha no tũhe namba yaku ya thimũ, nĩgetha mũndũ angĩenda ibuku ta rĩrĩ rĩ, kana angĩenda kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship kana kũrehe mwana wake kĩgomano kĩu kĩa wanjĩra nĩ Wednesday kũ? Wednesday Mũhĩto, Mũkũrwe-inĩ, tũgwĩtaga Kĩahũngũ. PCA Mũhĩto Multipurpose Hall. Anake nĩ moke. Tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 kana 0 7 2 2 7 2 2. Ngiuga na Gĩthũngũ 0. nĩ mekũnyita. Okay, 0720 683 009. Mĩcokere rĩngĩ. Njokera rĩngĩ, 0720 683 009. Namba ĩyo ũngĩhũra nĩ nyaga ũkwamũkĩra. Ndĩrenda gũkwĩra wacoka ũgeithie andũ acirika a kanitha wa PCA kũu parish yanyu ya Tambaya. Nĩngũmageithia. Nĩ marĩ moka haha. Nĩ na makĩina. Na ndonire atumia atugi na ega mũno. Na nĩ ndaigua ndatĩĩka nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka haha. Na nĩ twagaya na maũndũ maingĩ mũno, no ndathomera oho na nĩnjũĩ ona mwĩrori nĩ wathoma. Wacoka ũgeithanie mwena ũcio wa Nyĩrĩ na makĩria harĩa Kĩahũngũ ũngeithirie mũndũ wĩtagwo David Mambo. Very, very good. Aiga, David Mambo, tinda akiuga mũrata wakwa. mambo sawa na ũngeithirie gatheru wa maĩ. Very, very Na good. ũtanakinya na hau na hau ũguo rĩ, nĩ ũkũnyonera mũthuri wĩtagwo American Boy. Very, very good. Salimia yeye American, sana. Yes, Thank you nĩtwasalimia mũno. wote. Nĩ ngatho mũno bwana Njoroge. Nĩndakena. Koguo na no ngwenda kuga nĩ njoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ aingĩ ona atungatĩri a kuma kũrĩa PCA Tambaya Parish ona ningĩ mũkũrũ-inĩ wothe tondũ wa kũnyitĩrĩra Mheshimiwa Kagucia, ngacokia ngatho tondũ nĩ ahete Speaker. support, speaker, the current county speaker nĩ a supportete mũno program ĩyo, ona ningĩ mũndũ gwĩtwo Honorable Otanasio Kabaire wa Mũkũrũ-inĩ West nĩwe the current incumbent MCA, nake nĩ supportete mũno program ĩno ya Boy Child. Ngamũcokeria ngatho mũno. Asante. Ũcio tuma nake etagwo Zachary Nyaga. Zachary Nyaga aragĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa boy child. Na nĩ ũkũnyita atĩ mwana wa kahĩĩ nĩ werwo maũndũ marĩa ma bata ũrendwo wĩke. Tigĩrĩra nĩ warora meciria maku wega, ũrore ũreciria kĩ na meciria mau ũngĩhota atĩa kũmateithia kũmarora. Hinya ũrĩa wĩnaguo tondũ wĩna hinya na hinya ũcio nĩ ũkaũbatara, he hĩndĩ hinya ũcio ũtagakorwo naguo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maũndũ, nĩ maũndũ marĩa, nĩ time ĩrĩa wĩnayo. He hĩndĩ ũgakorwo ndũrĩ na time, na time ĩyo wĩnayo thaa ici mĩhũthĩre wega. Maũndũ mau matatũ ũngĩhota kũma manage na twĩra ũhoro wa your thoughts, your time na your energy, mũndũ wakwa nĩ ũgũkorwo nawe wĩ successful. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ngũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, tondũ ngũkugĩra ũhoro handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe. Nĩ tũgacemania nawe nake mũthenya wa rũciũ hĩndĩ ya Inooro rũcinĩ. Tindia wega.